Thirikari nĩ yambĩkĩte mĩbango ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ bataraitha ya raithi na njĩra ya ũhũthũ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao na gũtigĩrĩra bũrũri wĩna bũthi wa irio. Ndeto ĩno nĩ yamũkĩrĩtwo na njĩra ya gĩkeno nĩ arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa minista wa ũrĩmi Mithika Linturi kũmerithĩria thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrwo nĩ bataraitha ĩno mbere ya kĩmera kĩa mahanda kĩambĩrĩirie. Kutoka wiki ijayo mtaanza kupata SMS sasa zenu ili mjifikishe huko mchukue fertilizer wakati ufahao na ili muweze kupanda viazi yenu ama mimea ingine ile yote munayo kuza huko. Linturi aretio thutha wa kũhũra mũriũngo thito-inĩ ya kũiga irio nyũmũ NCPB mwena wa Naivasha akiuga nĩ maiguĩte kĩrĩro kĩa arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na ũguo thirikari nĩ gũtigĩrĩra o mũrĩmi nĩ ahota gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ĩno ona angĩkorwo ĩgũkorwo ĩkĩheanĩrwo wabici-inĩ cia macibũ kuona arĩmi nĩ matũngĩtio hathara nene magĩtuĩkania ng'ongo gũthi gwetha kũndũ kũngĩ. Kule tumetembea Bomet, kule Narok na sasa hapa Naivasha wakulima wanaendelea kuchukua fertilizer zao. Kutoka wiki ijayo hamtakuja kuchukua fertilizer hapa. Tunataka kupunguzia ile distance na tutaweza kuhakikisha ya kwamba tumeweka ama tumeleta fertilizer kule Orokalau na kule Kipipiri. Oho Linturi nĩ ugĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra bataraitha ĩno gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ thito ya NCPB ya Naivasha ĩkĩamũkĩra makĩria ma makũnia 20,000 ma bataraitha ĩno hamwe na thito ingĩ cia kũiga irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ. Pendekezo langu ni kwamba zote tuungane pamoja, tusaidiane, tuweze kupanda mapema sababu tuko na baraka. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩtie arĩmi kwambĩrĩria kũharĩria mĩgũnda yao mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa irio cia gũkũra narua na iria cingĩtiria riũa inene kuona mbura nini nĩ yambĩrĩirie kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.